Mathukuru maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma sekondari, arutwo nĩ makoretwo magĩcina thukuru ici magĩcicũngĩrĩria kũhingwo kwa ihinda, makiuga matikoretwo magĩthikĩrĩrio mateta mao. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Ongata Rongai, augĩte arutwo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kanya ga kwĩyaria na gũthikĩrĩrio nĩ arutani, no na gũtuĩka matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa makwenda. Wakae karibu na wazazi, wakae karibu na watoto, waongee kama familia moja bila kuona kama wewe ndio tu unapenda shule, wote wapenda na ndio walileta watoto wao. Know what it takes to bring up children. They have to keep on talking to them and making sure that the schools are disciplined. Oho ni maugĩte nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na irathi cia motaro itemi-inĩ rĩa arutani na arutwo gũkorwo makĩhota kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte na to ma gĩthomo tu, nginyanagia maũndũ ma kĩmũtũrĩre. Walimu wanaongelesha watoto kama watoto wao, na hata tunaalika wageni kutoka nje wanakuja wanaongelesha wanafunzi, na sasa sisi tunakaa kama familia. Should be strong and they should create good rapport between the student leadership and the school management. Motaro maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa thukuru wa airĩtu wa Moi Girls kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, thutha wao gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano na gũkinyanĩria na rĩu thukuru itanyihĩire 20 nĩ icinĩtwo nyũmba cia toro nĩ arutwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.